Marĩ igoti-inĩ. Rĩu nĩ kũrorio kana hihi nĩguo kũbatiĩ, nĩ tondũ rĩrĩa mehithania ũũ nĩ kũrĩ ciũria irorio. Nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ na mũtugo umĩrĩte ũrĩa ũkoretwo ũgĩkĩra ciũria wa andũ ekũĩrwo arĩa makinyio mbere ya igoti magoka mehithĩte ũndũ matangĩmenyeka. Nĩ kũratuĩka atĩ rĩu marekĩra mangũngũci marĩa mairũ manene. Amwe atĩ ona mokaga mehumbĩrĩte na macuka ma Maathai, kwoguo ona kũngĩtuĩka mũndũ nĩ ekũũrio kĩũria matihotaga kũrorana na andũ arĩa mamatwarĩte igoti-inĩ. Kũratuĩka mũtugo ũyũ wambĩrĩirie mwaka wa kana wa rĩrĩa twagĩire na mũrimũ wa Covid-19 mwaka wa 2020 kũrĩ njĩra ya kũgeria kwĩgitĩra, no rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ĩtuĩkĩte nĩ njĩra njega ĩmwe ĩroneka ya kũhithania andũ aya ũndũ ũrĩa ũrahotomia ihoto. Kũrĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio arũme aya ana Arĩa maatuĩkire nĩ marahutanirie na gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa kũrĩa Kasipul nĩ kũratuĩkire nĩ marakinyirio mbere ya igoti no othe marekunĩkanĩtie ndũngĩramamenyire. Kũratuĩka atĩ ekwĩrwo a njũragano, aici na ekwĩrwo angĩ nĩo makoretwo magĩtuĩka atĩ nĩ marehitha na magoka na magateithĩrĩrio nginya nĩ mawokiri. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ rĩu magoti-inĩ maitũ kwa mũhiano Nĩ kũrĩ na andũ arĩa makoretwo nginya makĩrĩha kuma ciringi 200 nginya ngiri nĩgetha ũhote gũtuĩka nĩ wareherwo macuka ma gwĩkunĩka kana maburana maya. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte andũ arĩa mehĩirio nĩ ekũĩrwo aya matuĩke atĩ ona matironana nao ũthiũ kwa ũthiũ nĩgetha marorane hĩndĩ ĩrĩa cira ũrathiĩ na mbere. Gwatuĩka atĩ ona kwaya gũtuĩka Mũndũ no akorwo e mwĩkũĩrwo, no atũmane okĩrwo etĩkane kana etĩkĩrwo cira wake tondũ wa ũrĩa ekunĩkanĩtie, na ũndũ ũyũ ũgatũma atĩ ũhoro wa kĩhoto gĩtuĩke gĩtingĩoneka. Amwe a arĩa tũkũgweta nĩ mũndũ ũgwĩtwo Liz Kamunge, nĩ ũkũririkana nĩ erĩga gũtwarwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa ungumania wa kũiya Akenya mbeca amahenetie nĩ ekũmatwara nja wa bũrũri. No rĩrĩa akinyire igoti-inĩ ekunĩkanĩtie, nao andũ arĩa maamũthitangĩte mahoya atuĩke nĩ ahumbũrio, igoti rĩtiamathikĩrĩirie. Nĩ kũrĩ na kwĩrwo rĩu aya ana arĩa marakinyĩtio igoti-inĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio, nake mũndũ ũgwĩtwo Juliet Nduta na Josphat Nyamwange arĩa nao matuĩkĩte atĩ nĩmeithĩte thutha wa gũkungumia mũigana wa mirioni 14.8 na igagĩthiĩ na mbere na gũkorwo itarĩrĩirio. No rĩu mawokiri nĩ maratuĩka atĩ nĩ makoretwo magĩteithĩrĩria nginya kũhitha ekũĩrwo aya na makarũgama mbere yao nĩgetha matikahũrwo mbica, makamarĩhĩra kana makametia mũigana wa ciringi nginya ngiri nĩgetha matuĩke atĩ nĩ makorwo makĩmahe indo cia kwĩhitha. Ici karatathi-inĩ gaka ga kerĩ gũkĩrwo nĩ mũtugo wambĩrĩirie na ũkagĩa mĩri na nĩ wahota kũhotomia ihoto cia Akenya. Karatathi ga gatatũ Nĩ rũgano rwa gũkũngũiya thutha wa thibitarĩ wa Kenyatta gũtuĩka atĩ nĩ ũrakorirwo ũgĩka ũthĩnji wa mwanya mũno kũrĩ tarĩki 29 mweri mũthiru ũrĩa wa gũcokia wĩigui kana nerves thĩinĩ wa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ũrĩa we warengirwo guoko gwake kwa ũmotho. Rĩu kũratuĩka atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũkũngũĩirwo mũno nĩ tondũ ndakora ndagĩtarĩ mũnene agĩtarĩria na akauga atĩrĩrĩ, Ũyũ to wa gũkũ gwitũ kũringana na ndagĩtarĩ Joel Lesan, no nĩ wega tuge atĩ o na thĩinĩ wa Africa nĩ ũndũ wa mwanya mũno wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkũngũirwo nĩ tondũ gũtirĩ kwagĩa na ũthĩnji ta ũcio. Ruto anavyobomoa Raila. Rĩu kũratuĩka atĩ andũ aingĩ arĩa moĩ Raila maugaga nĩ mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ wĩ gatũ na magakorwo magĩkena hĩndĩ ĩrĩa akoretwo e mwena ũrĩa ũngĩ. No rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ we nĩ tondũ ona anaiga mũtũrĩre wake ũgwati-inĩ nĩgetha gũtetera mũingĩ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti. No rĩu kuma rĩrĩa magĩire ndũgũ na mũtongoria wa bũrũri na magĩkĩranĩra ngirimiti, Raila Amolo Odinga nĩ onekanĩte rĩu gũgĩtuĩka atĩ we mahĩtia marĩa marekĩka thirikari-inĩ ndarahota kũmarũnga. Rĩu nĩ kũrĩ maũndũ marĩa maronania atĩ kwĩna thĩna gwake nyũmba nĩ tondũ ũrata wa andũ kũrĩa kwa ODM nĩ kũgĩte na mũgayanũko, andũ makĩenda gũkorwo magĩtĩkia na kana gũtwarana mwena ũrĩa mekwenda. Nĩ kũratuĩka atĩ we nĩ ambĩtie gwĩtwo mũkunyanĩri thutha wake gwĩtĩkĩra kũruta wĩra na thirikari, na Raila agatuĩka atĩ ona icigo iria ciarĩ ciake cia ũmbunge ciamumaga thutha rĩu ikambia gũcenjia mũrũgamo. Mũrũgamo wacio. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ ona atongoria mũng'ethanĩro arĩa me gatũ nĩ mambĩtie kũranwo nake, no na rĩu thaa ici ndarendwo nĩ Gen Z arĩa marauga merutĩire mĩoyo yao namwe magĩkua nĩgetha kũrũĩra ihoto, nowe aracokire aramarũrũnga kana aramagarũra, na rĩu okay, aramagarũrũka. Rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ we ta mũteteri wa ihoto na ũhoro wa demokrasia nĩ aratuĩka rĩu we ti mũteteri wayo rĩngĩ. Ceceni hakuhĩ nawe.